ngoro ya riri tariu ithuĩ nĩ twĩroragĩra maũndũ ũgakora mũndũ ena thĩna na nĩ arabatara ũteithio but the moment waima hau waimagara ũguo rĩ ũndũ ũcio wakwehera meciria na ũkariganĩrwo but nĩ ũcokaga we ũgacoka thutha ũgakinyĩra ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩenda we kumucenjeria mutu ukageria biũ uri ungihota gwika ta kumucenjeria na nguria atiriri mburu tondu no wega tondu nani ndakihoka mweke aka riu ngurie ciuria we ni wikuri andu mahuraga wira uyu muno ungimera ati tondu we wi ground ingimera atiriri hiyo ni ngoma na ihoto uru ni riria mundu arateithika na agikorwo we ndukuhota guteithia mundu tiga kuria urateithia mundu kumuhura ndona wagiru ni kumuhe support to tari nyambe ngurie andu aria meroragira wira uria muraruta ri niki gitumagwo nao metikire kuheana indo ciao nigetha irute wira ucio tari uri Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni-ini ya Matu tauni imwe ya iria ikoretwo igikora na gikiro kinene na kuria investors aingĩ moreire Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ikoretwo igikora kwa gicunjĩ kia 7.2 7.2% ni thutha wa mathibitarĩ ta Matu level 4 hospital gwakwo mafegi farafara njega riera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondu nĩ yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nya cash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciĩroirwo BD Plaza, second floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja, amarĩtwa njĩtagwo Joe Muciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ino witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150
hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩtũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Ndakugeithia murori wako wacoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩte ya mũthenya ũmũthĩ. Nimeyako wako nitĩramba kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũndũ gwĩtagwo Kambĩro nĩkuo tuoka na twakũnyita ũgeni twagũcokeria ngatho cia manyamũ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Cokagia ngatho cia manyamũ no nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtuonia. Na wendo kĩgeithanie awe urenda njugi uria unjira ugoro uguo. Yes, hamarito makwa njitagwo Simon Mwangi, ndemurutwira wa kambuni ya Terrain Africa. No murendia migunda no turendia migunda no amenya niki wandi capture uguo. Steve Lee agukite akinjira ati ngurie riri ga story gaitha wa ngari uri wa blot kwanyu ugire ati nyina wa ngari tiwe atigathiria ati riu ri niki wahingica tondu ngwenda gukuritana riganirwo kigeithia andu aku hara mafans tondu ni ukigitwira mafans yo nawe. Mwirori wa TV ya Ngũgĩ wa Karanja harĩ uri ndakugeithia njĩtagwo Simon Mwangi ni nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Tuoka gũkũ tondũ twambĩrĩirie project tumumenyithie harĩa kinyĩte na turehe itĩ o torĩa tweranĩire. Ithuĩ kambuni ya Terrain Africa no turamwenderia mĩgũnda na twĩna kaũndũ kerũ twĩnako mweri 5 mweri wa 7 2025 nĩ tukaheana taitũ iria ciothe tukoretwo twĩnacio kina Miami gutire project Ngũgĩ twĩnayo itarĩ na taitũ na ithuĩ nĩ kũmathaithĩra twamathaithĩra na kũrĩ kaũndũ kangĩ ndĩarĩkire kũmenya anga andũ nĩ mendete kũhenio by the way ithuĩ tũramera ma ũkarai mũiyĩre taitũ tukabanga kina igongona mweri 5 no niona kina no twamathaitha magĩre taitũ magathiĩ kũrĩ itaraheanwo magakuhũrĩra thimũ atĩ ũthiĩ ngamateithie nimekĩte atĩa so tutinoka na were jiti hakagĩa na mũndũ ũrĩ kũhũraga nĩgetha andũ matikagĩe mĩgũnda ndekaga nake Ngai ũrĩa tũhoyaga nĩ atũhandĩte ihiga igũrũ nĩ magũtuona twĩ harĩa igũrũ so mweri 5 rĩ tukaheana taitũ harĩa tugaciheana harĩa Juja handũ hetagwo Silver Luna Garden ona tũrakinya horo gũrĩ tũriga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wanagũra mũgũnda gwa Terrain Africa kino rarĩkirie kwendia nginya ũrĩa rarĩkirie tũrendirie wa mũico angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũrĩkĩtie kũrĩha ira taitũ ĩna rĩtwa rĩaku ĩtige gũikara gwa Terrain Africa. Niĩ ndirona kambuni ĩraigwo this is the first one atĩ kambuni ĩrathaitha arĩa magũrĩte mĩgũnda magĩre broti taitũ maikare nacio nĩ twamathaitha nĩkĩ kũrĩ mĩhĩtwa tuoire o ha kamera-inĩ atĩ ithuĩ tũtigathiĩ project ĩngĩ tutaheanĩte taitũ rĩu hena project ĩngĩ njerũ no tũtingĩthiĩ matagĩrĩte taitũ ciao kerĩ nĩ twacokire tũreciria atĩrĩrĩ no korwo kũrĩ mũndũ wĩ hau nĩ maũndũ make matathire wega kana nĩ asukumetwo nĩ maũndũ ndũĩ kũrĩ mũndũ nĩ akona project igĩrĩ ũkanyitanĩria kambuni ya Terrain Africa nĩ reciririe andũ acio othe turauga mũndũ wothe wĩna thirĩ wa kambuni ya Terrain Africa nĩ tũrawave 10% ya thirĩ ũrĩa wĩnaguo kuma mweri 15 mweri ũyũ kinya mweri 15 ũrĩa ũgũkorwo arĩkĩtie kũrĩha 10% ikohoro koguo ko wĩna thirĩ wa ngiri 400 wa kambuni ya Terrain Africa tũgũkweheria wa ngiri 400 icio nĩ ngiri 40 Deti 10%. Kai mwathomete Kimende. Asa niki? Nio. Mau nĩ mathabu mahũthũ ta njũria ũhoro wĩgiĩ Pythagoras theorem. Ati kana ũnjũria atĩrĩrĩ a probability of a pregnant woman kĩandĩkia a probability of a pregnant woman to get a boy child is 1/8. What about a boy? Ningĩnyita ni ngoiga atĩrĩrĩ Ngai no heanaga ciana kaũndũ kau wothe wauga rĩ convert ke matrix ngenyita ni ũguo tũtigana nako so twĩna maũndũ macio ma kwĩthĩra andũ 10% arĩa othe mena mathirĩ nĩgetha tũmahotithie kũgera taitũ ciao tũramwĩra atĩrĩrĩ wĩna taitũ nyũmba no wĩgũteithie na kaũndũ kangĩ kega gukira egwito so twĩna mweri ũigane mweri cigana mweri 5 mweri wa 7 so igwakwo gwĩ Saturday for the first Saturday of the coming month nĩ tugakorwo na igongona inene mũno harĩa Silver Luna Juja opposite Gashororo na tukauga atĩrĩrĩ
angĩkorwo wĩ hau rĩ na we nĩ ũrona tũkahota gũthiĩ Juja rĩ tondu igongona rĩkambĩrĩria thaa 5 kinya thaa 9 rĩ ũka ofici-inĩ cia kambuni ya Terina Africa harĩa BD House Roiro second floor room C7 na twanenehithie twina waiting bay hau nja koguo ndĩrabatara atĩ kũria C7 ĩkũ ũkoywo nĩ ngari ya kambuni hau ĩgũtwara kinya kũrĩa function ĩrĩ tugacoka tugathaitha tukauga atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩ ũkĩgũra mũgũnda nĩ gũtũmana watũmanire reke mũrata ũcio agoka ashuhudie ukiamukira taito na hota guka na murata ungi tugakenera kirathimo kiu turamiuga atiriri ni taito icio ingugi na lunch na Thanksgiving. So tafadhali tukwenda kumunyita ugeni othe na mafans mothe mwitikire mweri ucio mweri 5 mweri wa July kambuni ya Terina Africa ni ragwita officially tuyuka kuhe andu ari othe makoretwo makigithia na ithuĩ taito tafadhali mwitikire guka muthenya ucio nigetha ukoro ugika kwamukira taito yaku na nitugakorwo tukira Ngai ni mwihokeku mahinda-inĩ me mothe. So we thank God ni tukwenda kwira for all that tuga hathi-inĩ wa channel eno we are going to remain genuine and genuine na kio tugaga hingo ciothe CEO wa Terina Africa ni uyu niwe wi haha na ikorwo ni kwenda ukorokia ni hamwe nake namba ya Mr Mwangi ni 0713 64 22 21 na noigwa twina project njeru na ithuĩ tukwendagiria mugunda na twakunengera taito ugaikara na taito na horo cio korwo wi mwega. Miriam uka nigetha guku ni kwa Miriam rĩa twĩrĩgĩte gũkũ ngwĩciria nĩ twakwĩrire twamwĩrire tũkũmwakĩra mũciĩ na rĩa tuonanina nĩ hĩndĩ ya warĩ gũkũ tũtihakĩte rangi no no rĩgwĩ gũthaka tũthiĩ twathondeka nyũmba ĩgathakara ta ĩno kinya ici icio no no rĩgwĩ gũthaka Miriam mũko ikare haha ũguo mwathani arogocwo mũthĩ ũtherete gaka nĩ kerũ na gĩtambaya kĩerũ biũ maũndũ nĩ macenjetie Ngai nĩ agũcerire na icera rĩa magegania na angĩkorwo nĩ ona hena indo ciroka harĩa ndaciona ndũkĩgeithia arĩa maratwĩrorera harĩa mwathani agocwo amen nĩ niĩ Miriam na ndĩ mũkenu mũno Ngai angĩromũrathima na mũtũrĩrie wendo ũcio mũyume karibu sana mũhana ta kuma ndigana itigana gũtina ũru mathiko nĩndathire wega ngĩthikana wega na ngĩgĩcoka na ndikoretwo ndĩ na ũru Ngai nĩ akoretwo amenyereire so no ũrĩa Ngai akoretwo mwĩhokeku nĩ ndĩ ingĩ twarĩ nĩ athiaga mathiko na nĩ athire mathiko na ararĩkĩrĩria nĩ matwetereire mũno tũke wiki no nĩ tondũ wa maũndũ makoretwo me maingĩ rĩ twaiga nĩ tũkwenda gũgĩũka nĩgetha tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ũngĩmwĩra atĩa rĩu nyũmba nĩ wakĩona Saimo korwo ũndũ wa realize tũkĩingĩra rĩ tondũ ndakiuma kuo rĩ tondũ nĩ tũkenu mũno na kinya nĩ tũratũmenya na nĩ twatwĩra already nĩ marugĩire cabaci papa wao nĩ ũrugaga cabaci nĩguo matwĩra baba wao nĩ arugaga cabaci nĩ ũrarugĩte cabaci icio ndĩko mĩkawa-inĩ rĩu koguo hwainĩ nĩ wogaragaragia mĩgate ona kwarĩo cabaci nĩ Ngai so otoguo mũrori wakigua ithuĩ twendaga kuga ithuĩ twĩtagwo kuga na gwĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria especially tũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno arĩa matehotete ta rĩu ũyũ Miriam na mũthuri wake matũrĩte mahoete Ngai atĩ mũthenya nĩ tũgoka tũrĩkie kũmakĩra mũciĩ and God is so faithful Ngai nĩ aiguire mahoya mao na igua mahoya mao service ya ũkũ wĩ nacio rehe safi thiũke na safi na tukiuga nĩ tũgũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Saimo hĩndĩ ĩyo tũrarĩ Miriam nĩ tũmwakĩre nyũmba ya rumu 3 na nĩ weno nyũmba ya rumu 3 haha ona ũkĩgapanagi kamera rĩ nĩ riko yes tũima ũkai haha rĩ nĩ riko mwĩroreri rĩ nĩ ihingũre rĩu nĩ riko na ngwĩciria nĩ mambĩtie kũhata nĩgetha makĩharĩrie kũingĩra mwena ũrĩa ũngĩ twathi mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkuonie haha hena nyũmba ya mwanake wake na hĩndĩ ĩyo form K hĩndĩ ĩyo twarĩ gũkũ Saimo nyũmba ĩno tũtiamĩkĩrĩte cardboard ĩno kono urikane ndai na cardboard no hena mwĩroreri witũ weroreire akiuga onake mwanake ũyũ nĩ ekwendera onake ekĩrĩrwo cardboard ũguo ndarika tukiuga ekĩre makathĩti rĩu makathĩti rĩu no nĩ acokire tũkĩmwĩkĩra cardboard haha rĩu mwanake ũcio ndũrone sawa koguo nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe na tũtĩe rĩtwa rĩa mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte tugaga tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai ũrĩa kũngĩhoteka nĩgetha rĩtwa rĩa mwathani gatuĩka rĩa kũgocwo amen. Mwĩrori wakwa o tũrĩa maita maingĩ mũno especially twarĩkia gwakĩra mũndũ mũciĩ maita maingĩ rĩmwe nĩ wonaga rĩmwe tota ũkorwo rĩngĩ mũndũ ũcio rĩngĩ ndangĩhota kwĩgũrĩra indo Saimo tondũ angĩkorwo nĩ aremetwo nĩ gwaka nyũmba yake rĩ no rĩngĩ ndangĩkĩhota rĩngĩ gũkorwo akĩgũrĩra indo so tuga wamwakĩra ngĩaka atĩrĩrĩ
ndararĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra gĩa kũrĩa na kũnyua ũra expect atĩ agũre mattress we kana tiguo Miriam atũraga gwa cibũ koguo rĩ no nginya ũrĩkie atĩ ũrĩa augaga atĩ niĩ ndĩrahoya nona nyũmba ĩno ndĩ na gĩtĩ ũrĩkie maũndũ mothe tondũ nĩ oĩ ndarĩ na capacity so ha twĩ nĩ ndio tũramũrehera nĩ cicio na cigĩũka ta rĩu no ciũke tũkĩonaga ũguo tũkĩmũbangagira haha ĩno metha Miriam twakũrehera kametha kau nona ũrigaga sitting room gaka nĩ gega ĩno nayo nĩ ĩno nayo nĩ mĩrĩngĩti ĩno nĩ mĩrĩngĩti 4 5 6 tafadhali twehere nini ũguo ino nĩ mĩrĩngĩti etitie tandatũ anjĩrĩte arenda mĩrĩngĩti ĩtatũ arĩ ĩtatũ aigĩte arenda itanda ithatũ ĩtugo igĩte nĩgetha o rumu igakorwo ĩna gĩtanda na ũguo noguo twĩkaga ithuĩ mũroreri wakwa nĩ wega kũrora andũ ũtũrore norore andũ arĩa ithuĩ wĩra tũiga nĩ kuga na gwĩka koguo we thank God for that na haha ũguo no tuthite oro wega so rĩu rĩ arĩa makirehaga indo rĩ na tondũ nĩ Steve nĩ arĩ njũri ũhoro wa story kau rĩ kĩci kinyĩte maũndũ matiagaga ni bara cigũtũ he mũrata rĩrĩ mũndũ maikara hena mũndũ itũra rĩao aratũheaga karũgano gake na no ngwende ngũhe karũgano ta kau ndio kana nĩ ũkaiguĩte muthuri agakorwo nĩ arathi wĩra mutumia agakorwo nĩ arathi wĩra nake muthuri ndagĩthiaga hwaĩ-inĩ koguo mũthenya kũratigagwo muthuri na mũirĩtu wa wĩra gagĩtigwo muthuri ndakĩrutĩte wĩra ũtukũ na hwaĩ-inĩ kĩroko gĩkĩ kĩngĩ mũtumia agathiĩ koguo nyũmba yatigwo na ũ yatigwo muthuri na mũruti wa wĩra mũirĩtu wa wĩra muthenya ũmwe rĩ nĩ rĩu nĩ ngũgĩ ũraheaga karũgano kau rĩ ndenda ngũhe nĩgetha harĩa ngũthiĩ ũru agũtarĩrie rĩ mutumia muthuri nĩ arotire akĩrota agĩthiĩ nyũmba ya mũruti wa wĩra mũthenya athiĩ rĩ githĩ ndagĩthiĩ nyũmba ya mũirĩtu eciria nĩ nyina wa Ngarĩ wĩ kũndũ kũrĩkũ wĩ nyũmba kũu nake mutumia rĩ akĩriganĩrwo nĩ kĩbandĩ gĩake kĩa wĩra agĩgĩcokera kũndũ kũrĩkũ kũu akorire muthuri arĩkũ bedroom ya mũruti wa wĩra ndio mũruti wa wĩra ekũ mũruti wa wĩra ndĩenda rĩu ũtũtarĩrie ekũ thĩinĩ ko nĩwe ũngĩeciririe atĩa rĩu rĩ hau reke tuge mũndũ ta mũndũ na angĩeciririe maũndũ maingĩ nĩ ũngĩeciririe mũirĩtu ũyũ wa wĩra nĩ makoretwo na relationship na mũthuri waku na handũ hau ti hega harĩ handũ itangĩhota kũgweta no ngũĩ nĩ agũkwĩra ũkĩmwĩra ũrĩa we ũngĩeciririe atĩ we Miriam nĩkĩ ũratheka ndingĩgweta githĩ ndwakĩmenya ndingĩgweta thank you nyũmba yake nĩ ambia gũtuĩka complete saimoto ya kametha kau nĩgetha Miriam one kametha rĩu nĩ twakũrehera gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩtĩ tũiga tũkũrehera ciothe ci nene tondũ nyũmba yaku nĩ onekire nĩ nene rĩ akorwo ena nyũmba nene gĩkĩ nĩ gĩtĩ gĩa 6 seater ino koguo wĩna ageni atandatũ nĩ onaga andũ a gũikara hau ũguo tondũ kũrĩa kũngĩ ũheanaga 5 seater nĩ kũrĩa kũngĩ tũheanaga 5 seater no tũikare thĩ kũrĩa kũngĩ tũheanaga 5 seater no gũkũ na twaheana 3 seater na nĩtũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani athiĩte na mbere na gũtuĩka maũndũ ma kũgegania mũno Miriam ngoro yaku ĩraigua atĩa rĩu ngenete mũno ngenete ndĩrũ ndĩ ũngiuga ndarĩkia kũmenya mahoya no marute wĩra rĩngĩ wanakinya handũ ũkona ũhoire na gũtira happen ũrĩa hihi ngoro yaku wĩrirĩirie ũgĩkinya gũte hope no nĩ ndacokeria Ngai ngatho mũno tondũ Ngai ndanareka nginya ihinda rĩa gũte mwĩhoko araheire hinya wa kũnyitĩrĩra kĩoneki na kĩoneki nĩkĩo gĩkĩ kĩrĩa thũrĩte nyitĩrĩra acokeria Ngai ngatho mũno na harĩ indo ici ciauma ende kũheana Ngai atũrĩa marathimĩte tene na tene na matikanage tondũ nĩ wendo mũnene nĩ wendo mũingĩ
So Saimo niki gutumite tuke no muri na Train Africa Caravan twena Train Africa Caravan tuuga atiriri caravan ri ni wingire thiini wa kambuni ya Train Africa wina ngiri 200 kina ngiri 400 no maita maingi ndiarekire kumenya andu aria maragura muno ri ni ngiri 200 na tuuga atiriri ona ungibuku kiwanja thaa ici na mbeca iria wina cio thiini wa caravan title yaku igikinya mweri 5 igakorwo igithoma ritwa riaku koguo nae no uke uthomerwo na umire hario neyo ni tugakorwo na register andu aria marikitie no tondu tutigakorwo na igongona ringi ria kuheana title thiini wa Miami na Broti ringi tigarite ri moke mahurwo mbica no title ni ithu tukariteini kina maiki atia marikie go example huthu ati we thiini ungiuka thiini wa caravan ubuku mugunda na ngiri 100 uthie na uraguraga mugunda wa ngiri 200 ithe ndwatigaria thiro wa ngiri 100 ni uguqualify kuingira thiini wa wave kuivirwo 10% ni ndirarigwo ni kiandu mataroka kuigithia na ithu tondu kau ni kau janja kangi ndirarikirie kumenya andu aria maramenya thiri ino ri ni andu aria me gafu magwa CEO ni mebook atumirwo message juice ri next time ri ithe ndai na balance ya ngiri 100 akogana kwani sijapewa wave nona this is the high time nita offer ekuo tuguthie tumiranite kina mweri 15 so thank you tukamucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa uhoro ucio na kiria gitumire tuke guku ni wega mwiro ritu kuririkanie ni ati aya ni njuri murumite rugano rwake rwa Miriam na Johana na ni uyu andu amaimite kundu kumwe kunene muno ni twamerire ni tukamahe mucii na twamera ni tukamahe mucii nikio tukire thiini wa gikaro giki ni Saimo andu meciragia atiriri ati hinde tuka haha uguo uka gwakira andu ta ya nyumba ni tutumagirwo mbeca nyingi muno ino riria tukire gwika show nawe ha tukiha indo cia nyumba gutiri mundu uraheire ona ng'ori no hinde kamera ini it is there in public no makiga ihe andu acio atianga ni maramuthukuma ni ndia tumirwo ona ciringi 5 ndia tumirwo ni mundu uria atumiria ag comment na mundu atumiria ag comment but ni kuri na error angi muno afata muno those people acio mona taru hena mundu ronire kanyumba gaka ona nyumba eno ona nyumba eno ti ndeku ni afatara makadibodi ya njira iyo ni ngurugamirira na turoka nona ina kadibodi na ina kikira giothe so ni tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa wega wake ukoretwo hamwe na ithui na riu turiga atiriri ithui tukwo gu confirm ati mahoya ni marutaga wira ati Miriam mwahoire Ngai akamuhe mucii na Ngai ni amuhe mucii Miriam aratu request tukamurehera ite ni twamurehera ite umuthi twamurehera 6 seater andũ arĩa maigaga eno nĩ mĩrĩngĩti 6 nĩ kwenda andũ matetĩkagia makaiga ihe andũ acio no ici nĩ mĩrĩngĩti 6 eno nĩ metha na itanda haha twamũrehera itanda 3 o ũrĩa etĩtie tondũ menye haha hena gĩtanda gĩake gĩtanda kĩa rumu ĩrĩa ĩngĩ na gĩtanda kĩa mwanake so o rumu ĩna gĩtanda na gĩtanda nĩ kĩbataraga mũkondoro na gĩabatara mũkondoro gĩabatara mĩrĩngĩti na nĩkĩo gĩatũma tũke tũmanengere indo ici nĩgetha makorwo mena cio so ithuĩ witũ moro mũhũthũ tu mũthenya wa ũmũthĩ gũka kũmwĩra mũ receive indo ici nĩgetha ituĩke kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na nyũmba ĩno mwetere tũkamĩhingũra Friday nĩgetha mumeigire na mwameigira ituke kirathimo kurio Saimo ndiamenya kuga atia ni ora ni gucokeria ngatho andu aria othe matunyiteire ndiakurie mundu gwitwo Jane wa muitana yanengerire Kameko so ni gucokeria Ngai ngatho ni undu andu aria manyitagirira Ngugi wa Karanja wira-ini wake ti wira muhuthu tondu ni andu makiri maingi muno marenda guteithio ora imwe hakiraga tukaririkana mandiko maria arutwo moragia Kristo ati uraga kuninira aya othe thina niki tutige guceraga matura ni akiria handu akimera gutihindira andu acio magathira na ikio ithio tugaga atiriri kauteithio karia kanini ithio tungihota guchannel thiini wa YouTube channel yaku no ko tungika atia turi gutumagira so andu mutikanoge gwika service no hota gucigira no iharire niciokire safi aca mauga matina ciona so gwira andu atirire aria mena ukamburu haho geithie CEO no buru no tutuma arehe ite na ni fani witu muno karaha uguo no arutaga wira transport kuma hindi atwambiririe gwaka nyumba utwarite indo kundu kuriku na kuriku ndwarite kundu kuingi mutumia ora twakagira kuria akahuhia ni rugongo wa Kigoro uria etagwa te susu wa Gaturu susu wa Gaturu ni tuthiite kuria kundu gwitagwo Mamumbu niko kundu kwa Mwangindo athiite
na kwa ciamani wa kiria wa uria mwitaga wa baratha wa ciamani wa kwa Mwangi uria wari na Toni wao ona kuo no warite so bro na kigumo handu tuthiete kigumo ni kurikana kigumo anga hindi tutiwa ine Saimo arari horo wa project ira twekite mbere muno that kigumo ni tuthiete kuguo guo so ndukigeithie hari uguo akorwo fan witu muno kira gitumaga aiko ndo kira gitumaga mawira maingi muno muguo ni gukorwo ni atwiragira tondu ngikihe mundu wira mundu ta mwiragira ndugitugeithie we mwaga muthikiriria mwiroreri no na akiario na matu ni wega kana heo ni ngugi tondu ngugi ni murata wakwa wa ihinda iraihu uyu ni wari MC o hiki wakwa atoi wira eka wakagoni second uria ayarutire ni wakwa around 2014 ndikaririkana ndoi wira ndamenyete uno gucoka muhene ni twamuheaga platform na ni jokagia wakagoni wakwa na riu ona ndingihota kumuafford kuhenia na ni agenagia muno ni wira uria rutaga na I have been watching his episodes all through na bete kayo tare betere okuo ni ria mundu rimwe ni twi araji acio rimwe ni no na ni yakwa ni araji kiara gikiimba the fan number 1 wa Google the episode ihitukaga ona taru ria baratha ya chambuago hiki no ndireroreire kahuni muthenya karitu muthenya ni hwai ni hwai arari handu kamwembe kambabai-ini hau ni hwai miroreire ona ya hwai koragwo up to date every new ona kiru kimwe ndenda ukuri ni atiriri weri ni wo transportaga indo citu na rimwe nginya riria tugagutuma kundu ngurani ngwa nigetha uthie kundu ministry no we mionaga atia we ya guteithia andu aria matehotete ministry no ni njaga na ni rikirathimo kinene tondu ungirora ni ingirora hakwa ngugi ngimumenya na haria akinyite umuthiri no njuge ni nyonete guoko kwa Ngai iguru riake because he has grown kuma handu ari thiria ngora ni werutaga na mohiki mau matene ari MC mukamuhe hiki wanyu kabothuke athie na mbere he is a renowned MC muthuri mwega wa mucii tondu ni ngioi family yake na mundu ona tukianite no na githeka itura ria Murang'a auria family yake umenyeire ku ni murata wakwa muno ona mutumia yake tutio waini ona tuikaraga tauni imwe nake no tuikaraga tauni na but I know his family taru githire na kana kanini arageire ndugumya ndi mungu hata ni the family man bro nda kuonea atiriri ni wonaga andu atwakagira ta maradi safu gwakirwo ni maradi safu tondu tariu ungitara case teno ya guku turi tondu ndokire mukiambiriria kanyumba karia kare haha ndigwiciria ona wewe mundu urona mundu ungiagikara kanyumba tako wina uhoti no ureke ikare handu ta ni ukugeria ungihota umucenjerie muturi so they deserve ungirora koneta kuria tware gwa karitu ona kuo kumora uguo no ngirora nginya na kirathimo kiria githiete gikumite thutha ucio ni kinene ira ndukana atida kinjira ati ni amakagio arigo ndi mundu wa ngoro ehana atia uko ino ti andu muno meciriagia gucoka na thutha ukoragwo kimini ati ndio mini ngoro ya riri tariu ithuĩ nĩ twĩroragira maũndũ ũgakora mũndũ ena thĩna na nĩ arabatara ũteithio but the moment waima hau waimagara ũguo rĩ ũndũ ũcio wakũwehera meciria na ũkariganĩrwo but nĩ ũcokaga we ũgacoka thutha ũgakinyĩra ũgatigĩrĩra mũndũ ũcio ũrĩa ũngĩenda we kumucenjeria mutu ukageria biũ uri ungihota gwika ta kumucenjeria na nguria atiriri mburu tondu no wega tondu nani ndakihoka mwekega kariu ngurie ciuria we ni wikuri andu mahuraga wira uyu muno ungimera ati tondu we wi ground ingimera atiriri hiyo ni ngoma na ihoto tondu ni riria mundu arateithika na hau agikorwo we ndukuhota guteithia mundu tiga kuria urateithia mundu kumuhura unaona wagiru ni kumuhe support to tari nyambe ngurie andu aria meroragira wira uria muraruta ri niki gitumaga nao metikire kuheana indo ciao nigetha irute wira ucio tariu ri ni kwiraga tariu thaici ndia twiriga guku ri me I always like to be sincere na kwaria maundu kamera na kwini tukire tukihoya Miriam mwaje hoeite guti mundu aheire kindu mbeca ici ciumite ku ciaku torio ndina thiro wa mbeca ciake itamurihite uga ndina mbeca cigana itakurihite haha ena tiribute igatu tamunige ni gukomba ena tiribute igatu ndina tiribute itamurihite nyumba ithia tuthiete
na kuingi ona ndutaga wira ngacoka gweterera agacoka gweterera tondu tutire na we don't have money taru thaisi ri kwa bao ni ndiagite thire wa 100,000 ndi naguo thire na ndirihite tondu riu menye ni atiriri Miriam ri nyumba yake ni igwire ni yarikire yani mwirora itugutura haha uguo tuhoyaga no nginya twambe tumurikirie ni tugatigwo tariu Simon we ngayagira ngamana ni harire akanjikia kindu ona muthe ndui na cia bando ona muthe no kunjikia na cia bando na niguo njira by the way so this ministry rim ministry ni ministry ya Ngai na Ngai we ni amisastainaga na akahota gwika maundu maria mangi mothe ndekumenya ni uka interview ni ndekumenyaga ekororo haha uguo na we Simon ona kundu kumwe tuthiaga na tugeka maundu maria mangi mothe so ithuĩ tũgathaga Ngai nĩ tũgatia rĩtwa rĩa Mwathani tũgacokia ngatho so thank you bro na mũcara waku no ngũkũrĩha ndũkamake atindaga akĩhũrĩra ũyũ rake akĩmũrumia mũno no kũmũririkania tondũ ngari nĩ kĩnyuire maguta no menye no nginya ka understand bro tondũ rĩrĩ onaga gĩa kũrĩa kũhetũkĩra wĩra ũcio araruta na rĩu thaa ici rĩ oka ekĩra maguta ningĩ mũkomerie mbeca icio no ndũnamwĩka justice no nĩ angiragĩrĩria ta rĩu tiribu ithatũ no ngũkũrĩha maũndũ mothe makome mega so thiĩ ũkohe itanda so you know nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ nyendaga kũassure andũ othe matwĩroragĩra ati we are always going to ukaha Miriam to remain genuine till the end tugutura tũrĩ andũ genuine tondũ ithuĩ rĩrĩ njũria atĩrĩrĩ I want to ask a very simple question ndĩrenda kũria kĩũria yani Simon no ũheo mbeca cia mũtumia ta ũyũ rĩ you know sometimes you know andũ arĩa you know to ũkorwo ndũrĩ you are not sober ndwĩtigĩrĩte Ngai to ũkorwo wĩ mũndũ ũrĩa you know you are insensitive I think rĩrĩ maundu maria mundu aragia ngoro-ini yake negatively akamaruta na kanua gake ri we ni wokoragwo ari we to na ndakwĩrire atĩrĩ ta rĩu niĩ ndokire muthenya mbere ngĩkwĩra meko ya gũkũ yaheanwo nĩ Jane wa Muita nĩo mbeca iria aheanĩte na meko ũrĩa yumaga ta imagine niĩ njoete mbeca icio cia meko atĩ wikie mũhuko atĩ ũrege kũrehera mũndũ ta ũcio ũgĩetha kĩ at the end of the day umenye atĩrĩ ĩno ĩkũhũthĩra mbeca cia mũndũ ta ũyũ nĩ gũkua angĩkorwo nĩ mũndũ mũrwaru wakua mũrimũ ũcio wake ĩno ũngĩhũthĩra mbeca cia mũndũ na thĩna wakua thĩna wake don't we think ithuĩ atũkorwo tũ insensitive atia so you know I think kũrĩa andũ marĩcĩtwo ndĩrona makĩhũra atungatĩri mũno makĩhũra andũ arĩa maruta wĩra wega mũno na marahũra matirahũra society ĩngĩ nĩ gĩkũyũ gĩkahũra gĩkũyũ o andũ arĩa mekaga wega o arĩa mareka wega niĩ rĩu no nani na nĩkĩo ũrona nĩ harĩ kinya handũ kina mũndũ arĩa megwĩka wega tondũ wega ũcio ũragweterera ukarĩhwo na ũru nona rĩu wakĩona matudo manjikite nĩ atĩrĩrĩ you know sometimes you know Ngai nake tondũ nĩ mwĩhokeku rĩ wĩra wa Ngai rĩ no nginya ũrutĩke no nginya ũrutĩke so ithuĩ Miriam tũkĩte ũkwĩra Ngai nĩ akwendete mũno na nĩ agwĩciragia meciria ma thayũ na nĩ kwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mwĩtĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ in all the project inyuĩ mwĩrutanagĩria kũheana indo cianyu Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũrutanagĩria na ithuĩ na Saimo gũtigĩrĩra atĩ project icio ciothe nĩ ciarĩka regardless kana mbeca nĩ ciigana kana itinainagana tondũ ona ithuĩ twĩ wĩra na Saimo ona ithuĩ Saimo nĩ athũkũmaga na nĩ thũkũmaga we have money kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ we request ithuothe tũpatine harĩ gũteithia tondũ rĩu Saimo ndangĩhota iki niĩ ndingĩhota ndĩ iki no tũngĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe na tikuga ithuĩ Saimo e wĩra na nĩ ndĩ wĩra so you know tũteithanĩrie nake Miriam rĩ tondũ nĩ tũrakĩra nyũmba rĩ harĩa angĩhota gũteithia rĩ nake ateithie andũ itũra harĩa mangĩhota gũteithia rĩ mateithie nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke wa gwĩka atĩa wa kũhũtha so ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Simon na nĩ tũkwenda kwĩra Miriam Ngai nĩ amwendete na wĩra ũrĩa Ngai aratũrutĩire tũrute nĩ tũkũrutĩire nyũmba nĩ weyo indo cia nyũmba nĩcio icio twatigĩrĩirwo kũhingũrĩra nyũmba nĩgetha nyũmba ĩyo gĩikare na maũndũ maku mothe nĩ megũthiĩ na Ngai nĩ akwendete mũno ithuĩ tũkũ request ũndũ ũmwe tu Miriam ndũkanatige gũtũhoera tondũ ũguo tũthiĩ na mbere na gwĩka wega nĩ njũĩ tũtege tũracaita kwa ngoma na ngoma no nginya rĩu eharĩrie kũrũa hamwe na ithuĩ so ũgatũhoyagĩra mũno ũgatũririkana gũkĩra Ngai atũririkane na ũkahoya andũ othe na arĩa matwĩroragĩra na arĩa maheanaga indo ciao nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra so tũkĩrĩkĩrĩria Saimo hena ũndũ ũngiuga tũturikanie tũkwenda kũmũririkania Train Africa
ni kambuni ya kwendia migunda na guku tugaga we deal with the genuine companies only na tukaiga atiri CEO nikio aikaraga haha nigetha mundu ngihota kumuria kiuria mundu ngenda kumwira undu ugakorwo kimwariria na ni twanirira haha muthenya umuthi ati mweri 5 mweri wa 7 ni tugakorwo tukiheana taito cia mundu oro wothe ugurite mugunda gwatiri na Africa na ni arikitie ni arikitie na aikore no ndungenda kwaria na CEO no mwaririe 0713 64 22 21 mwaniri hamwe nake nigetha gutigira maundu mothe mafake na ni njiraga ndorothe muranjindorera mungiona kuru ndi brand ambassador na wigue andu wahingwo namba ciakwa cikoragwo ci hau just call me oje hidrageria gukinyira Saimo ndiramunyita ta ndeithiririe na aria mana nginyira ni moi I always intervene na ringi tondu ngi Saimo ringi mahoya eki na kiuguo na tugatigira ati mundu wothe ni atuika satisfied so we are one family, we are going to support each other, tuguthi nambe na kuhoyanira na tuguthi nambe na guthie kunene ni tondu wa ritwa ria mwathani. So ni kwenda gucokeria ngatho Bishop Edward Mwai wa kanitha wa Jesus Winner. Bishop wira waku no turaruta wa gutiga twatithiria mutumia uyu na ariothe munyitanire hamwe na ithuĩ tukamucokeria ngatho Samo Lydia Dikaro nigi tukumugweta maritwa haha uguo everybody mundu wothe na to project ino ni project itu ya 62 tumacokagiria ngatho othe tondu ukoraga andu aria matunyitagirira ngugi aria twari na project ya keri kana gatatu so kuria ngemoragia ikari acio magwetagwo ukoraga andu acio othe ni ta kuigithia maigithagia na maundu mao magathii wega ona ni ngucokeria aria othe matunyitagirira Joy witu akina Wambui witu othe aria othe matunyitagirira na bishop wakwa ndikuriganirwo nake na apostle ni aikana apostle ni andumire othe ntobacokeria ngatho muno na matikana no gwika wega na uria makabatara uteithio wothe Ngai akamonekanira ariwe tondu Ngai ni mwihokeku so tukamucokeria ngatho cia manya muno na twina kuhingura nyumba kwa kuhingura nyumba ino muthenya wa Friday aikono igwe no kwenda guthina be na support we tutimaka iki continue support twina we have the bills to pay twina tent turagabatara muthenya ucio andu moka ni kuigwa ni mekwira mutigothi go ni ukomaheka mutu if you are you feel and this is not for everybody ni wega kugaga uguo ni kwenda kuigwa ni kwenda gusupport na ba cia Google wa Karaja si 0794308645 na nabe wege 07 cio this keep supporting us tuthina be na kuruta wira uyu kuringana na Ngai ekurathima na uria Ngai egugwika wega ni tondu maundu mothe ni megutika maukoro makigacira gacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo ucio Saimo even go sacrifice agoka imana Nairobi ugoka I know it's a great sacrifice I'm so grateful na ni jokagiria Ngai ngatho and I have been praying for you people ati Ngai ro mwandandura Ngai ro mwika maundu manene muno to ti macio maingi muno mangitikira kuma wabici ati oke gicagi oke kwi Miriam utakamugurira mugunda Miriam utagatungana nake hau uguo this is the blessing of God na tukwenda gucokia ngatho cia manya muno so tukuria Miriam atuhoere nigetha turikiririe tumuhe indo ngucie mwirori ni ona no amonia munenei no amoni cicite ciothe ni ukuonia twamurehera iticio ciothe ni tugukuonia na ciothe cikirikirira so tuhoithie nigetha ira Ngai ni wega ni tondu wa kuhingiria tondu riu indo ciothe Ngai ni akuhete tugoko kuhingura nyumba akira go gwetereire raini ngicuke Mwathani Jehova Ngai ni tukwenda gugutia Ngai ni tugucokeria ngatho waini wa muthenya wa muthi Baba tondu muthenya uyu kuma riria twarahungire Mwathani tutigutindanitie o tutarie Baba tha ciaku na wendo waku niguo watuma tukorwo twi hamwe Mwathani ningi gucokeria ngatho na ngutie ni tondu wa ritwa riaku Baba ni wega Ngai ona ndiugiuga ati ndi mbere yaku Baba ndina ngatho ngoro-ini yakwa ngoro yakwa ni ngenu muthamaki Jehova Ngai na meciria makwa ni mahurukite muthamaki wa gutura Baba Jehova ngigwa matu-ini andu aya mambiriirie wira uyu na ni marikiririe Baba Jehova ndinambe na kumeka wega Mwathani Jehova na aria maranyona na makanjindorera na aria othe mathikiriirie rugano rwakwa Baba Jehova ndamaiga moko-ini maku Baba kungiko kwinake wina rugano ruhana rwakwa Mwathani onake ningikuhoya umukire muthamaki Jehova Ngai utugunjukiire thima Ngugi wa Karanja muthamaki na project ino yothe Ngai nigetha Baba witu uthie nambe na kwaramia kioneki giake kiria wikirite thiini wa ngoro yake Baba tukanareke moko make makorwo ni hinya Jehova Ngai wakwa Baba nde wa Jesu Kristo mumenyagirire Ngai hamwe na family yake maundu mothe twamatiga moko-ini maku Baba ona Saimo o muthiku muthamaki Jehova Ngai nde wa Mwathani witu Jesu Kristo na muiga moko-ini maku
na wendia wake wa mĩgũnda na arĩa marutithanagia nake wĩra ũngĩrwo mamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki nĩ tũkwenda kũneana mũthenya wa Friday moko-inĩ maku Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ matanyĩte nĩ magakinyithia magũrũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na makũngũĩre ũndũ ũrĩa we wĩkĩte, nĩ tondũ ndingiuga nĩ kũgĩwĩkĩte nĩ we wĩkĩte kũmũhĩtũkĩire Ngai. Awa mũthingu twaiga moko mũthenya ũcio moko-inĩ maku, arĩa othe ũkohora kuma kũndũ na kũndũ moke ũkamahotithia gũkame thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Thabarĩ ciothe tũmatega moko-inĩ maku na ngari ikagera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, maũndũ mothe kuma kĩambĩrĩria gĩtagatĩ nginya kĩrĩkĩrĩro Baba nĩ twakũnengere nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Twakwĩhokera mũthenya ũcio nĩgetha ũgatũhe nginya rĩera rĩega, rĩera rĩtĩkĩrĩkĩte nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Tũkwenda gũkũma maroho marĩa Baba maintabiaga wĩra ũrĩa mwega ũgĩthiĩ na mbere. Mũthingu nĩ tũrenda gũkũma na kũrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twatiganĩrie moko-inĩ maku Ngai, ndathimĩra andũ aya tunakwenda Mũthamaki Jehova nĩ tondũ wa ũrĩa mekĩte Mwathani, ũtũre magitĩrĩte mĩtino ya barabara, maũndũ mothe moru magĩbangwo nĩ ũrĩa mũru ũtũre magitĩrĩte Ngai. Na weka ũguo Ngai, ngumo rogoci-inĩ ciaku ona indo iria ingĩ ingĩkorwo itigarĩte Mwathani no ndĩraciĩtia moko-inĩ maku Jehova, nĩgetha ituĩke cia kũnginyĩra na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaciĩtie moko-inĩ maku Baba, ũkĩmarathima na ũkĩmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkuonia sometimes nĩ wega tũkonia mwĩrĩ ũrĩ kũrĩa tumĩte atĩ mbica ĩno ũrekĩrwo haha ũguo nĩguo twambĩrĩirie, na tũgũkuonia kuma hĩndĩ ĩrĩa twokire gũkũ tũkiuma hau tũgĩũka haha tũgĩkinya haha nginya haha tũkinyĩte. Macio mothe no tugire Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega mahinda-inĩ me mothe. So Ngai akũrathime na wĩke wega, tuna hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda nĩ wega. Ũngĩona mbica ici wahota gwĩciria gũkũ nĩ Kiambu kana Nairobi nĩ ũrĩa kũgemete, no ĩtĩkia kana ũrege, gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Matu, taũni ĩmwe ya iria ĩkoretwo ĩgĩkora na gĩkĩro kĩnene na kũrĩa investors aingĩ moreire. Matu ha kahinda ka mwaka ũmwe ĩkoretwo ĩgĩkũra kwa gĩcunjĩ kĩa 7.2%, 7.2%. Nĩ thutha wa mathibitarĩ ta Matu Level 4 Hospital gwakwo, mabengi, barabara njega, rĩera rĩega rĩa ũrĩmi na tĩri wa red soil, oho na maĩ maingĩ. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndĩtigĩtwo na thutha tondũ nĩ yambĩte kambĩ gũkũ Matu nĩguo gũtigĩrĩra atĩ we ndũnahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Terrain Africa Properties Limited makũreheire projects nĩcio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment, Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment, Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment, Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment, Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment, Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagũra broti nya cash hamwe ũkegwatĩra mũnyaka wa kuongererwo broti ĩmwe no karutĩrwo title hatarĩ marĩhi. Taũni ya Matu ĩ ndagĩka 40 kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road. Nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ wa gũikara ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Hũra thimũ waranĩria na CEO Mr. Simon Mwangi kũhĩtũkĩra 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wabici ciĩroirwo BD Plaza, second floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja, marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno witũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega.
twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mambo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mambo Hills Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mambo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mambo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki, nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.